Charming music. How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya. Totoira na mathina Ngai gukamanine nginya turiganirwo Gikorwo wi mũru ati andu ngirua ria keri kana wienja igoti no nginya wethe mundu Chambonere na hinya ndingiyugira ngemi one ngikiria bao ndingihurira ruhi Ulinitoa kwa ofisi lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Mugatuthie digital ate maundu macenjie coco ndoĩ guthoma nake akaumirĩra kũ Ũyũ bũrũri witũ nũgatigwo kĩrumi nĩ ũndũ wa maithe maitũ marakwa marĩa ũtu Gikorwo wi mũru ati andu ngirua ria keri kana wienja igoti no nginya wethe mundu Chambonere na hinya ndingiyugira ngemi one ngikiria bao ndingihurira ruhi Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500 2800 tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Matucenjirie bao kigiria tuthie gwitu kwirĩrwo tikuneo mundu eriraga giuka na mugambo wa mbere ni manĩguo wa Ngai nĩ twakunyire tarĩ reke tũrĩe gĩthethwa Gikorwo wi mũru ati andu ngirua ria keri kana wienja igoti no nginya wethe mundu Chambonere na hinya ndingiyugira ngemi one ngikiria bao ndingihurira ruhi Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hiki. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa. Uruga ninywe fundi ya guthondeka kura nitũĩ yothe gĩkua no nginya ikie thari na ndakurora wega ndĩrona ndũrĩ fundi nakorwo we wĩ fundi no kabundi wa mbaũ Gikorwo wĩ mũru ati andu ngirua ria keri kana wienja igoti no nginya wethe mundu Chambonere na hinya ndingiyugira ngemi one ngikiria bao ndingihurira ruhi Pia handu titwakire thibitarĩ handu citwakire cukuru handu ithondeke barabara ciake nĩ cia gũita nĩgetha thurwo rĩa kerĩ ruta mĩkoino gwakwa inũka Ici ndereba ciothe no ngũbia icenjagia gũtirĩ mũndũ mwega ũrĩa mwega nĩ akuire Ngai ndũriũkie Musa atũringie Kanani iria rĩrĩ itune ndirona tũkĩringa Gikorwo wĩ mũru ati andu ngirua ria keri kana wienja igoti no nginya wethe mundu Chambonere na hinya ndingiyugira ngemi one ngikiria bao ndingihurira ruhi Investors mkae huko, lakini sisi wa Kenya hatuwezi enda. Sisi tutapambana na hiyo gunzi hapa nyumbani kwa sababu hatuwezi hapa. Na nimetoa mwelekeo vijana wote mkuwe tayari kulinda makanisa yetu. Gacagua kinya wega nĩtũkumĩte thutha rũrĩrĩ rũngĩkora ũmenye nĩwe ũkorio Itugĩ cia bũrũri we nĩwe ũtigarĩte na kũrĩa ũgatũroria kũu nĩkuo tũgathiĩ Gikorwo wĩ mũru ati andu ngirua ria keri kana wienja igoti no nginya wethe mundu
one kikeria bao ndikihurira rui. Wakenya wote mahali popote mlipo, kumbuka tunataka amani. Wewe ndiye dada, kuna ndugu yangu, tupendane wote. Ashakwa wewe ni mwanaume, hata Ruto amekuokoka. Simba ya msituni ndio hiyo. Wakiwa na mezo waliambia wananchi msitoke, kaeni kanga. Amuka mapema kufukuza Kasongo. Saa ngapi? Hadi saa 11. Hii kijana akamatwe hii. Hadi saa 11. Wewe wakama msileta mchezo. Kasongo hawezi fukuzwa saa 11. Hii ni mtu mbaya. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku, mkuwe mumeamuka.